Thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 nĩkuo tũhingũrĩirwo mĩrango tũkĩgĩa na mweke wa kwaranĩria na arwaru arĩa tũkorete magĩthambio higo na magatũtarĩria atĩ ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na wagagu kũrĩ arwaru tao thibitarĩ-inĩ ingĩ nĩ ũndũ wa gatithio karĩa kagĩte thama-inĩ ya kuma mũtaratara-inĩ wa NHIF nginyagia mũtaratara-inĩ wa SHA, ono maramũkĩra motungata maya o magĩthiaga na mbere na kwĩyandĩkithia. Tũkaga ũtungata-inĩ wa dialysis tũtirarĩhio kĩndũ, tũkoretwo tũgĩthondekwo. NHIF wĩra tũrahũthagĩra hau mbere ĩyo no na thaa ici tũtirĩ tũrarĩhio. Tũkaga district na matirĩ maratwĩtia in cash, matũthondekaga ũguo nginya rĩrĩa twetereire SHA ũmũthĩ nĩguo twerwo ũmũthĩ nĩ yanjĩrĩria. Ithuĩ tũkoretwo na hiccups, tũhotete gwĩkwo atĩ wega, no twetereire kũigua kĩrĩa SHA ĩtũkuĩire as opposed to NHIF or maybe what we are going to gain from the shift. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũnyorotha motungata ma SHA na makĩria kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩratũnga arwaru a mĩrimũ ya mwanya, arwaru aya marenda mĩtaratara ĩno ĩnyorothwo na ihenya nĩguo kũhĩta mathĩna ma wagi wa motungata maya ma mwanya ta ma higo, makĩria kũrĩ arwaru arĩa mararitũhĩrwo kũrĩhĩra motungata maya kuma mĩhuko-inĩ yao. Ingĩhoya tu matũteithie andũ a dialysis na mateithie azetu acio mathiaga thibitarĩ icio ingĩ, tondũ andũ aingĩ kwĩrwo marute mbeca, tũtirĩ na mbeca nao matirĩ na mbia. Ũguo niĩ ingĩhoya thirikari ĩnyitĩrĩre andũ othe a dialysis nĩgetha matige gũthĩnĩka. So they are even skipping gwĩkwo dialysis tondũ no mararĩha na ngiri ikũmi every session, as much as mara promise gũcokerio mbeca. That was obviously very technical, gũcokerio mbeca after everything, but arĩa matarĩ, they are suffering. I bet they are suffering, if not dying. Nĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ mendelee gũtũrĩhia ũguo tũrarĩhaga mbere ĩyo. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithĩria atĩ gũtirĩ mũrwaru ũrathiĩ kwamũkĩra motungata ma dialysis wagĩrĩire kũimwo na makĩria mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ o thama ya mũbango mwerũ wa SHA ĩgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.